Njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria atongoria arĩa mataranyita itemi tabarĩra ya ngavana wa Kiambu ya kũhũrana na njohi cia ibango. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ maugĩte ũkũria wa kaunti nĩ ũrabatara andũ erutĩri na kwaga kũnyita mbaru harĩ tabarĩra cia Waititu nĩ kũhotomia ũthii wa na mbere. Kwa hivyo tungeomba wa Mushomba, wa Matangi, Nyoro na Mwaura achane na hii mradi ya baba yao, waanze mradi yao ile ambayo itafaidi raia venye baba yao amefaidi raia. Linet Naliaka ũrĩa nĩ mũikari wa Mwiki nĩaugĩte mbeũ njĩthĩ mena ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa atongoria acio, akiuga Waititu nĩ akoretwo agĩtungatĩra mũingĩ na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtungatĩra atumia a mwena ũcio. Tunaomba tu muachane na kazi ya baba yao na mpatie amani, mwache kumpatia wasiwasi pamoja na sisi wafanyakazi. Aikari nĩ mathiĩte na mbere kuga atongoria acio mareke Waititu atungatĩre mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Mwangi.